Kũrũmĩrĩra riboti iria ikoretwo nenda-inĩ ciĩgiĩ ũnyihu wa ndawa cia ARVs gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩreganĩte na riboti ici na kuga kũrĩ na ndawa cia kũigana. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũgũri wa ndawa KEMSA Wako Erjesa nĩorĩtie Akenya arĩa marahũthĩra ndawa ici matikagĩa na hahũ kuona kũrĩ na ndawa cia ARVs cia kũigana. We have no stock out of ARVs, ARVs, antiretrovirals. We are stable, we are okay, courtesy of the government of Kenya, the Global Fund, the government of the United States through various formations. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ Dr Patrick Amoth augĩte gũkinyĩria mũthia wa mweri ũyũ nĩ mekwamũkĩra njanjo cia BCG dose 2.34 mirioni, akiuga nĩ maigĩte rekondi cia ciana iria iciarĩtwo ica ikuhĩ na itirĩ irathecwo njanjo ĩno. Place an order and we are going to get 2.34 million doses of BCG vaccine by the end of this month. Na kuona kũrerĩkanaga rũhonge rwa kũrũmbũyania na mũrimũ wa mũkingo NASCOP nĩruo rũrarekereirie ndũmĩrĩri rũkiuga gũtirĩ na ndawa cia ARVs, Minister Barasa augĩte kuma ũmũthĩ wabici ya Dr Patrick Amoth nĩyo ĩrĩkoragwo na ũigĩrĩrĩki wa kũrekereria ndũmĩrĩri o yothe ĩgiĩ Taifa Care. I have directed the ministry to establish the Office of the Director General as the single source of truth for all technical information related to Taifa Care. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ikundi cia andũ arĩa marĩ na mũrimũ wa mũkingo NEPHAK Nelson Otuma akiuga harĩ andũ 1.3 mirioni arĩa marĩ na mũrimũ wa mũkingo gũkũ bũrũri-inĩ, 1 mirioni ao mahũthagĩra ARVs cia first line na acio angĩ nĩo mahũthagĩra ARVs cia second line, na ARVs cia second line nĩcio iraninwo nĩguo andũ othe mahũthagĩre cia first two. Sometimes it is desperate and difficult to be asked to go back to first line when you're already in second line. But we have gotten assurance from NASCOP that dolutegravir is more efficacious and superior than even atazanavir. And then people's health will not be affected. Na kuona gukoretwo gukirikana Minister Barasa na PS Harry Kimtai matironana maitho kwa maitho kurumirira mogaruruku maria makoretwo magitabanio ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, Barasa augĩte matirĩ na mbara o yothe na nĩ mararutithania wĩra ũrĩa kũbatiĩ ta ministry. Assure you, within the ministry we have fruitful engagement. We are discussing and we are working as a team as is recommended so that we can actually have successful implementation of Taifa Care and we can have seamless running of the Ministry of Health. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.